Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagati njĩra cia gwetha na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ. Na ndio nĩgenaya na ndĩmenye. Kũringana na mũmbunge ũyũ, namba nene ya mbeũ njĩthĩ megiritanĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie kuona matirĩ na mawĩra. Nĩtũkũmonagia mawĩra marĩa available na mĩthenya ĩrĩa maveanĩtwo nĩgetha makorwo makĩvingo. Nĩtwamonia ĩyo yothe na no tũgũkaga nĩ tũrenda gũtrain andũ maũndũ ma gũtwarithia ngari, tũmatware driving school. Nĩtũra sponsor ciana 100 na nĩo tũgwĩka maũndũ macio na nĩtwarĩkia na gatagati gaitũ nĩgwacoka gwa commissioners IPOA arĩa mekwaragĩrĩria maũndũ ma National Youth Service. No Gacoki augĩte angĩkorwo mbeũ njĩthĩ aya nomonio njĩra cia gwetha na gwĩthondekera mawĩra na mekĩrwo hinya, aingĩ ao no magarũrĩre. Nĩtwagĩa na andũ speakers several na go speakers kinya mekũmaveaga makamera tokinye wetererera kwandĩko na rĩu nĩndaigua makĩthomithio nĩ Phyllis Buthia makero kũrĩ andũ a category B magwĩtwo mawĩra ta wĩra ũcio wa kũina tuma na presenters angĩ akũmera no mambĩrie kinya mawĩra ma biacara arĩa tũthamini tuma na ITQ mekũmathomithagia to maũndũ ma gweterera atĩ wandĩko white collar job. Mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ makeneire ũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte makiuga rĩu nĩ mekũrutithia wĩra. Nĩtuona no ũkorwo ũkĩendorse in other things like kwĩna online writing, other things like una training driving, no ũkorwo ũgĩka itu vitu twa chini chini tu like saloon, kuna welding, those people denye watu huwa wanadharau. Hizo vitu ndio zinaweza kujenga. Oho nimeranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana. Arĩa marendia bangi okore kuothe mũrĩrĩ umwĩhĩrice nĩ tondũ no mũtiganire tondũ nĩtũkũmũthitanga. Tucoke tuge nĩ tũrakena mũno nĩũndũ wa mĩbango ĩrĩa tũigua Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ nayo ya atĩ ithuĩ mawĩra marĩa marandĩvataico rĩu already we are sensitized. Nĩtwarĩkia gũtarĩrio twĩra ũrĩa tũkũ apply na tũ confident atĩ maracio nĩ tũkũmagĩa. Korwo no gũkorwo na forum ta ici cia kũreta youth together and show them ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũkorwo no makorwo magĩkũria na makorwo magĩka maũndũ nĩ gũkorwo matirenda ku indulge in drugs, especially the youths that have been going for illicit brews, others in bang, others in mira. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.